Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Gachagua gwĩtia ciringi mirioni 66 irĩ hathara ya kũhagũrwo hamwe na mũcara. President kũnyũrũria arĩa maratetia ũtungata wa SHA rĩrĩ arutani marateta. Aciari gũtetia ngarama ya mathomo makiuga thukuru ititũmĩirwo mbeca. Commission ya ihoto gũthingata UDA nĩ kwaga kũrenga aruti wĩra aya mbeca cia magoti. Kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru akiuga arutwo marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũkorwo magĩcokithio na mĩciĩ wona mathukuru mahingũrwo kiumia gĩkĩ. Ona aciari kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ marauga thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria na aingĩ maya kũremererwo nĩ kũrĩha bithi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ kũrĩ aikari a wodi ya Karimoni Juja, mũmbunge George Koimbũri augĩte thirikari nĩ ĩkururĩtie harĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru, ũndũ ũrĩa waya kuonjia mathomo tamu-inĩ ĩno. Ya kuhakikisha masomo ni ya bure katika jamhuri letu la Kenya, sababu hawa watoto wanaumia, wazazi wanaumia, wakati tunapoona watoto wakiwa nyumbani, shule, watoto wengine wakiendelea na masomo. Ni makosa makubwa sana wa serikali kuangalia elimu ya watoto wetu. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya William Samoei Arap Ruto, kabla ya kufika mwaka ujao ambao ni mwaka wa serikali, utoe sheria ambayo itazuilia mtoto huyu kufukuzwa akae shuleni, sababu utakuwa ukituma capitation kwa wakati ambao unafaa, na masomo yawe ya bure kutoka kidato cha kwanza mpaka university. Tunaomba serikali ya William Samoei Arap Ruto ihakikishe masomo ni ya bure katika jamhuri letu la Kenya. Aciari mwena ũyũ matongoretio nĩ Jane Wairimu makiuga thogora wa mũtũrĩre ũmahinyĩrĩirie na maya kũremererwo nĩ kũrĩha bithi. No macoke na maingatwo tondũ nginya cia irio itionekaga, nona matigĩthoma matarĩ na irio, mwana ahũta ndangĩhota kũnyita gĩthomo. Ĩĩ, no twende thirikari ĩno itũ ĩrekerie mbeca cia mathukuru nĩ ihenya nĩ ũndũ wa mabataro ma thukuru na ma ciana citũ. Kũu no tũvoe thirikari ona atongoria arĩa marĩ kuo metĩkĩre gũtũgacagacĩra mbeca icio cia mathukuru. Wagagu no ta ũyũ kuma kũrĩ aciari a kũndũ gũtiganĩte. Niĩ ndithĩnĩkĩte na Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kĩama kĩa DCP rĩu kiugĩte gĩgatabania ithurano cia wamũrani wakĩo harĩ arĩa othe maranyotera gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau na tigiti wakĩo tarĩki 9 mweri ũkĩte. DCP ĩroiga arĩa othe maranyotera gĩturwa kĩu mabatiĩ kũrĩha o mũndũ ciringi 225,000, nao arĩa marĩ na mawathe na yuthi marĩhe ciringi 125,000 o mũndũ. Ithurano nini cia Olkalau igatabanio tarĩki 16 mweri wa gatandatũ, kũrĩa aikia a kura 72,000 matanyĩtwo gũcoka irebe-inĩ gũthura mũmbunge ũngĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wao David Kiaraho gũkua mweri mũhĩtũku. Ta mwandĩki witũ ũrĩa aratarĩria, James Gatimo, ena ũhoro ũcio makĩria. Kĩama kĩa DCP nĩ gĩcabithĩtie ndũmĩrĩri ya ũrĩa gĩgatabania ithurano cia wamũrani. Ithurano igatabanio tarĩki 9 mweri wa gatano na ikambĩrĩria kuma thinacara cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ithurano ici ĩgatabanio ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩu, na mawatho na mĩtaratara ya commission ya IEBC nĩ ĩkarũmĩrĩrwo. Oho kĩama gĩkĩ kĩrĩire arĩa maretha tigiti wakĩo ũhũranĩri-inĩ ũcio atĩ ithurano igatabanio na waragania hatarĩ nganja. No marĩhi ma tigiti kũrĩ kĩama arĩa marenda tigiti wa kĩama hana ta ũũ: arĩa maranyotera iturwa marĩhe ciringi 250,000, ayuthi na arĩa marĩ na mawathe marĩhe ciringi 125,000, na mũndũ akorwo na maratathi makinyanĩru ma kuonania nĩ mwagĩrĩru gwetha gĩturwa. Ithurano nini icio cia Ol Kalou igatabania tarĩki 16 mweri wa gatandatũ, kũrĩa aikia a kura 72,000 matanyĩtwo gũcoka irebe-inĩ gũthuura mũmbunge ũngĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wao David Kĩaraho gũkua mweri mũhetũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimũ. Commission ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthitanga kĩama kĩa UDA na maabithaa amwe a UDA nĩ kwaga kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi mirioni 69 oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Kũringana na mũtari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ, kĩama gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩrĩha magoti ta ũrĩa kwagĩrĩire mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 na 2024-2025. Ikua Wamboci arĩ na ndeto ĩno makĩria. Kũringana na mũtari wa mathabu ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ Nancy Gathũngũ, kĩama kĩa UDA nĩ kĩagĩte kũrenga magoti marĩa marengagwo mĩcara-inĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio mũndũ mwandĩke arengwo igoti rĩa PAYE, igoti rĩa NSSF, igoti rĩa ũrigiti nĩrĩo SHIF, igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩrengagwo mũndũ kĩũmbe na gĩcunjĩ kĩa 1.5 kuma kũrĩ mwandĩkani. Kũringana na Nancy Gathũngũ, mwaka wa thirikari wa 2023 na 2024 na 2024 na 2025, kĩama gĩkĩ kĩahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 128 208 na 145, kũrĩa kĩagire kũrenga kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 69 830 714, iria gatagatĩ ka ici nĩ ciringi mirioni 35 3822 cia mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024, ciringi mirioni 34 826 892 cirĩ cia mwaka wa 2024 na 2025. Rĩu komishoni ĩno ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ĩkiuga kwaga kũrĩha igoti nĩ ũndũ ũrĩa ũraremereria thirikari kũgacĩrithia motungata ma bata ta ma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Gũkĩrĩ ũguo, komishoni ĩno ĩkĩũria honge itiganĩte ta rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA kũngania kĩgĩna kĩrĩa gĩothe gĩtonganĩtio ihinda-inĩ rĩu kuma kũrĩ kĩama kĩa UDA. Nayo wabici ya wandĩkithia wa ciama ORPP ĩrore werũ kana kĩama nĩ kĩrarũmĩrĩra watho. Noho wabici ya ũthuthuria wa ngukumio EACC ĩthuthurie ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka na gũthitanga ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩa atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ megũthiĩte na mbere na kũmenereria icera rĩa mwaho wa mũng'ethanĩro mwena wa gĩcũa-inĩ, makiuga rĩrarĩ igeria rĩa gũkorwo makĩgayania mũingĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Makĩaria mwena wa Kongowea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali, atongoria moigĩte Gachagua akoretwo akĩendekithia ũteti wa ũkabira. Kahinda-inĩ o kau atongoria maugĩte matigũcoka na thutha harĩ gwĩtia gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Mwandĩki witũ kuma Mombatha auma mũcemanio-inĩ ũcio na atũharĩria riboti ĩno. Hawa wakora Thutha wa mwahu wa mũng'ethanĩro gũtabania icera rĩa thikũ 3 mwena wa gĩcũa-inĩ, rĩu atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mamenereirie icera rĩrĩ makiuga rĩrambĩkĩtwo na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Watu wanakuja hapa na kujaribu kuanza kuuza ukabila katika maeneo yetu ya kuwa oh, sijui kwani huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Yule atakayefaa ni yule aliyechaguliwa na Mungu, binadamu ni sababu. Hapa Mombasa mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Oho nĩ magithĩtie kĩene mwaho wa Linda Mwananchi na atongoria aguo makiuga ũrahũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro kwagagia ODM. Namwambia Gavana Orengo, hiyo tabia unayofundishwa na wale wa mountain kugawa jamii yetu haitawezekana. Wale wote wanatoka ziwa wako ndani ya chama cha ODM, na kama mtu mzima Dr. Oburu ni ndugu yako na ako na umri sawa na wewe, wacha kumdharau mzee rika yako wewe mwenyewe. Atongoria aya moigĩte matigũcenjia mũrũgamo wao makiuga kĩrĩa o marenda mĩario-inĩ ĩngĩ ithurano ciũkĩte nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Tunaingia katika mazungumzo as equal partners, na tukiingia katika mazungumzo tunasema deputy president ikiwa wanalazima awe ni kule, president awe ni wa ODM, lakini kama president ni wa UDA, deputy president atakuwa ni wa ODM. Sisi kama wanachungwa ambao wametembea na chungwa, ODM is not going back to the opposition. We will be in government, we will be the government, or we will be part of the coalition that will form the government. Tutasimamisha viti zote za uchaguzi, na baada ya kusimamisha tutaongea na wenzetu ambao tunafanya pamoja na wao kazi. Hamwe noguo atongoria a ODM kuma Mombatha moigĩte kahinda nĩ gakinyu manengerwo gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ikiwa tutapewa nafasi ya deputy president, na sisi tupewe hapa Pwani, ndugu Hassan Joho awe naibu wa rais hapa. Sisi tumeunga watu wetu ama taifa kwa muda mrefu sana, na ni wakati wetu sisi sasa. Ikiwa deputy president slot itapelekwa ODM, ije wapi? Hassan Ali Joho amewahi kuwa mbunge, akawa naibu wa waziri, akawa waziri. Mtoto amezaliwa kutoka umaskini akaweza kujikuza, ametoka ghetto akaweza kupanda. Alikuwa hafai na akaitwa drug dealer, Mungu akamuinua. Aliambiwa ni D+, Mungu akamuinua. Sisi kwa mtazamo wetu tunasema ni Hassan Ali. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ya Kongoe ya gĩkĩro kĩa level 4 ĩrĩa moigĩte ĩkũheo rĩtwa rĩa mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM nĩwe mũtigairĩ Raila Odinga. Kujenga kwa hospitali hii kuipandisha mpaka level 4 kutapunguza msongamano mkubwa ambao uko Coast General. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari yugĩte nĩ ĩkinyũkĩtie makinya marũmu harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na kuongerera bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ kũrĩ na mathenya kĩhĩri marĩa matigarĩte na marĩa arĩmi magũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmahotithia gwĩkũria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi augĩte bataraitha ya thogora wa thĩ hamwe na mbegũ cia kũhanda iria ikoretwo ikĩnyagio nĩ thirikari nĩ ihũrĩte ũrĩmi njeki na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩyo makĩria. Kĩgomano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩharĩirio mũciĩ-inĩ wa Nairobi kwarĩrĩria njĩra cia gũteithĩrĩria arĩmi kwamũkĩra kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia bũthi wa irio. Ministry ya ũrĩmi yugĩte umithio ũrĩa umanĩte na mĩbango ya thirikari ndũngĩhũthĩrĩrio. Ministry ĩno yugĩte ũrĩmi ũthiĩte na mbere gwĩthegea bũrũri-inĩ kũrĩa arĩmi makĩria mathiĩte na mbere kwĩyandĩkithia ũguo kuongerera bũthi wa irio matũũra-inĩ. The government is significantly scaled up the fertilizer subsidy program, which also this year includes the seed subsidy program, lowering the cost of production and enabling more farmers to access critical inputs. This has contributed to improved productivity, particularly in staple food production. Kĩgomano gĩkĩ kĩnini kĩrarĩra mũthingi kĩgomano kĩnene kĩa ũrĩmi kĩrĩa gĩgathaganio mũciĩ-inĩ wa Nairobi mweri-inĩ ũkĩte na kĩrerĩkana gĩkagucĩrĩria makĩria ya anyiti itemi 100,000 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gwĩcũrania njĩra cia gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maramũkĩra kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ ũtarĩ mĩhĩnga. And further, we are going to talk more about coordination. How can we coordinate and collaborate more within the agriculture finance sector? And I think moving from FINAS 25 to FINAS 2026 is we are bringing more commitment and real action in terms of what we are doing. So the focus as of Finhas 25 and Finhas 2026 is also documenting what we have been what we have already achieved during Finhas 2025. Anyiti itemi moigĩte kũrĩ na mathenya kĩhĩri na mĩhĩnga mĩingĩ hoka nĩ gũkinyĩria arĩmi kĩgĩna na ngombo cia ũrĩmi, makĩria arĩmi arĩa anini matũũra-inĩ, na ũguo kũrĩ na bata mũnene wa gũcaria njĩra cia kũnyihia mĩhĩnga ĩrĩa arĩmi maracemania nayo. That's the whole idea of what we will be pushing, working with government over the next few years to ensure that we get to that point. The goal is not to finance agri-food. The goal is to make agriculture financeable. The summit provides an opportunity for us to take stock of level of funding of the agriculture sector so far. During the summit held last year, I challenged you to address the chronic underfunding of the sector. Thirikari nĩ ĩtũgĩrĩtie honge itiganĩte cia kĩmabũrũri nĩ kũrehe kĩgomano gĩkĩ bũrũri-inĩ na makĩria gũcirĩrĩra rũciũ rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ. Muoroto arĩ gũteithĩrĩria arĩmi arĩa anini arĩa makinyagĩria a Kenya irio metha-inĩ. What has started as a concept is now really a convening space that is recognized as an important forum for advancing dialogue and action on agri-food system financing in Kenya, East Africa and across the continent. I think this year is really a step forward because we are not only focusing on Kenya but pan-African perspective. Anyiti itemi matarĩirie rũhonge rwa ũrĩmi rwandĩkĩte mawĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa aruti wĩra othe thĩinĩ wa economy, ĩndĩ rũhonge rwa ũrĩmi rũtihũrĩtwo njeki ũrĩa rwagĩrĩire. Matĩtĩrithĩtie mathenya ma kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ makĩria ya ciringi birioni 100 o mwaka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Orĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũkũria honge-inĩ cia gĩthomo, waki-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo ũrongoreirio na njĩra nene thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa ciringi birioni 2.7 iria cigĩtwo keheri-inĩ mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2026-2027 gũkinyanĩria ũthii-inĩ wa na mbere. Ndeto ĩno yumbũkĩte hĩndĩ ya ũngania wa mawoni wĩgiĩ matanya ma ũrĩa bajeti ya kaunti ĩyo ya ciringi birioni 8.7 ĩgũkorwo ĩkĩhĩtũka kana ĩkĩhũthĩka gũteng'eria ũkinyanĩria wa tabarĩra iria ciambĩrĩirio rungu rwa gavana Mutahi wa Kahiga ũrĩa rĩrĩa atigarĩtie mĩeri 16 ũtongoria wake ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi aratarĩria, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu kũruta mawoni nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na bajeti ĩyo thutha wa mamwe ma maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka thirikari ĩyo kũbangĩra gũkuruhanio na mangĩ gũtiganĩrio. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe mũingĩ wa Nyĩrĩ na mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya gavana Mutahi wa Kahiga nĩkuo thirikari ĩyo ĩtengemanĩtie ũrĩa ĩtanyĩte kũhũthĩra ciringi birioni 8.7 cia mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ. Bajeti-inĩ ĩyo ciringi birioni 2.7 nĩcio ithukĩirwo tabarĩra itiganĩte. Gavana Mutahi wa Kahiga akiuga gũtirĩ kĩng'otore kĩorotithĩirio ũthii wa na mbere gĩkũrorio kũngĩ rĩrĩa rĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩra tabarĩra ciothe iria ciambĩrĩirio rungu rwa thirikari yake nĩ ciakinyanĩra angĩkauma wabici. Among priority issues iria twĩkĩrĩte nĩ maũndũ marĩa mothe metagwo tumetaga flagship projects. Wathi wakora Karati na kuri thibitari twakaga tutari turarikia, Mukurwe-ini twina thibitari tutari turarikia, wa Magana twina thibitari tutari turamikia, na njira nguhi ni kuga atiriri gutire kindu ndirenda gitigwo kiri hanging. Bajeti-inĩ ĩyo rũhonge rwa gĩthomo rũthukĩirwo ciringi mirioni 428.1, rũrĩa rwa ũkui na waki rũgĩthukĩrwo ciringi mirioni 426.9. Ũgima wa mwĩrĩ mirioni 292.3, naruo rũrĩa rwa maĩ na gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera rũthukĩirwo ciringi mirioni 283 gũkinyanĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio honge-inĩ icio. Rũhonge rwa ũrĩmi na rũrĩa rwa ũramati wa mũthubarĩ wa Nyĩrĩ taũni nĩcio irigĩtie harĩ honge iria ithukĩirwo kĩgĩna kĩrĩ igũrũ. Rĩrĩ nacio honge cia mbeũ njĩthĩ, rũrĩa rwa mĩgũnda na rũrĩa rwa ũgendi igĩthukĩrwo ciringi mirioni 190.7 na mirioni 144.5 kĩrũmanĩrĩrio. Twĩna project ĩrĩ harĩa Kĩeni ĩtagwo CAIP na nĩyo industrial park. Ĩyo nayo nĩ tũmĩhete mbeca cia kũmĩrĩkia tondũ thirikari nene nĩ gũtũrehera 250 million na ithuĩ nĩ tũtigairie kĩndũ 150 tũrĩkie. So mbeca icio nĩ allocated nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie na njĩra nguhĩ, tũthiĩ tũhingĩte wĩra. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka thirikari ĩyo kũhĩmbĩria na kũigĩra keheri-inĩ mbeca tabarĩra ikũguna mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrutĩte woni ngũrani thutha wa mamwe ma mendekithia mao kũrĩ thirikari ĩyo kwaga kũgaĩrwo kĩgĩna. Nĩyo GBV Rescue Center nĩyo tuona budget nĩ he 8 million cia gũkorwo tũkĩgana center ya andũ arĩa mena icio cia GBV. Oho last year nĩ akomitire nĩ akiuga nĩ ekuongerera kĩgĩna kuma kĩa Youth Summit from 3.5 million to 5 million. Na ũngĩrora thĩinĩ wa budget kĩgĩna kĩu nĩ kĩongerere. Social issues Nyĩrĩ rĩ nĩ ituĩke priority, nĩ ituĩke priority. By the way, gũtindaga tũkĩ prioritize street lights riu no ona ta mwaka ũyũ tũrarĩha quarter billion street light maramu tũcui icio ciothe tũtikĩhote at least tutware kĩgĩna at least 92, not less than 92 million gĩtũre mwena wa mental health. Harĩ gũtigĩra bajeti ĩyo nĩ yakinyanĩra, thirikari ya gavana Kahiga ĩrorete igũrũ igai rĩa ciringi birioni 6.9 kuma kũrĩ thirikari nene, ciringi mirioni 916 kuma kũrĩ arĩa ĩrutithanagia nao wĩra hamwe na ngombo, ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 800 ĩrĩa yũnganagia ta igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ tũthiĩ magoti-inĩ nakuo kũrĩa andũ ethĩ 31 kaunti-inĩ ya Machakos arĩa maikirio ngono kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia kuongerereka gwa thogora wa maguta nĩ marekereirio na mbĩrũ ya mbeca baribari ciringi 3,000 kana bodi ya ciringi 10,000. Mathingatĩtwo na mahĩtia kana makoretwo magĩthitangwo na mahĩtia ma gũkorwo magĩthũkangia barabara, gũcina magũrũ ma ngari o hamwe na gũkorwo magĩcũngĩrĩria mũhatĩkano barabara-inĩ. Ĩndĩ othe nĩ mareganĩte na thitango ici na rĩu mathĩtwo makorwo magĩkinya igoti-inĩ tarĩki 14 mweri tũrorete. Kũringana na mũcirithania Justus Kituku, nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ gũkorwo akĩrũrũngana, ĩndĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩthũkangia indo cia mũingĩ ta barabara. Owning people without burning the road, because now you demonstrate, then you destroy the road. It means some money has to be put there to repair the road. Otherwise, demonstrations are okay, they are allowed in the constitution. It's the manner we are doing them in this country. Sometimes it affects very innocent people who have nothing to do with what they are doing. But nevertheless, a bond of 10,000, alternative cash bail of 3. Reke twambe tucoke ciĩgiĩ mathukuru kũrĩa mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ orĩtie thirikari ya President William Ruto gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru, akiuga arutwo marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũkorwo magĩcokithio nĩ mĩciĩ wona mathukuru mahingũrwo kiumia gĩkĩ. No aciari nao nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makiuga atĩ thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria na aingĩ maya gũkorwo makĩremwo nĩ kũrĩha bithi. Na tũgĩthiĩ na mbere, arutani a thukuru cia junior secondary nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na thirikari kwaga kũhingia watho wa igoti wa gũkindĩra arutani 44,000 arĩa makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya kandarathi. Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua arutani acio matongoretio nĩ atongoria a kĩama gĩa KUPPET marũrũnganire taũni-inĩ ya Olkalau na gũcoka gũtwara mateta mao wabici-inĩ ya komiconi ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kũrĩa morĩtie thirikari kũmakindĩra ta aruti wĩra a gũtũũra. The Court of Appeal already ruled in favor of our teachers that the employment was illegal. After that, they compensate for the months and the year they have already done that work illegally. We want the government to compensate to these teachers for the amount they have dug deeper into their pockets to be able to operate and go and teach the children of Nyandarua. Maugĩte thengia ya gũkorwo marĩhagwo mũcara mũnini wa ciringi 17,000 amwe ao matirĩ mamũkĩra mũcara kuma mweri wa Januari. Hawa walimu 70,000 haitoshi mshahara ya mwalimu. Wabici-inĩ cia TSC Nairobi nakuo arutani makĩrũrũngana maugĩte megũthiĩ na mbere na mũgomo nginyagia rĩrĩa makaya mao marĩthikĩrĩrio. Kaunti-inĩ ya Machakos nakuo arutani arĩa marũrũnganĩte morotete mbunge ya kĩbũrũri nĩ kwaga kũmatetera nĩguo mongererwo mũcara. Tunaomba wabunge wetu waketi wa allocate funds to our Teacher Service Commission so that they confirm the 44,000. Tunataka kuambia kwamba walimu na serikali iweze kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu. Let the TSC honor what the court ordered. Ona kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga arutani nĩ marũrũnganĩte na kũnyitwo mbaru nĩ kĩama gĩa KUPPET makiuga thengia ya gũkirĩrĩria marĩhi ma igoto thirikari ndĩigana gwathĩkĩra watho wa igoti. Tumechoka kuhudumia wanafunzi wa junior katika mkataba wa kandarasi. Hatutaki kandarasi. Karia atiriri nĩ kaĩ gũtuiga in limbo for how long mwaka ũmwe bakube na nuthu. Turauga atiriri, confirm the JSS teachers 17,000 atiriri nĩ nini mũno kwĩ mwarimũ nĩ itekigana. Tukera thirikari twi arutani athomu nginya university na tukarikia guti undu tungibota guserve under internship turugite nginya degree na tukabeo TSC number. Internship ni andu aria me university third year. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũici wa magetha na mahiũ rĩu nĩ wĩhĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ igĩtara hathara na aingĩ ao magatuĩka ahoi nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri, na rĩu gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgitĩri wa mwena ũcio nĩ gĩtabanĩtio ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Umepewa suspect. So, Nĩ mũcemanio wa mũingĩ na honge cia wathani wa matũũra itũũra-inĩ rĩa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a magĩcũrania anja ya mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ na ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ igĩtara hathara thutha wa kũiywo indo cia bata. Recently tukoretwo na kesi njũru tondu he mutumia ũratema ũraiyĩirwo ng'ombe ithatũ na ĩmwe ĩroragwo, ũngĩ araiyĩrwo ng'ombe igĩrĩ na ũngĩ ithatũ, na ng'ombe icio ciatuĩka cia kũiywo, aici arĩa maraiya nĩ a gũkũ, nĩ moĩkaine na gũtirĩ itua ona rĩmwe rĩroywo. Kwĩna ũici wa makorobia marĩa maraiywo kuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ makendio na mũndũ athiĩ kwarĩrio akaria ũru. Nĩ tondũ they are very young people, no arora marenda ũguo cia werere, matikwenda kũnoga, wĩra wao nĩ gũkĩra magaikara gũkũ marĩ aindo hwainĩ makĩmenya kũrĩa mekũrara makĩhangaica andũ. Andũ gũkũ matirakoma nĩ kũmaka nĩ tondũ wa avocado kũiywo na mahiũ gũkuo. Nĩ twanangĩirwo mũno mĩtũrĩre itũ nĩ aici. Ũici wa mahiũ, magetha ma makorobia na mbembe, indo cia bata mĩciĩ-inĩ ta mbombo cia maĩ wĩrĩkanĩte kuongerereka. Aikari makiuga matikoretwo magĩkoma makĩgeria kwĩgitĩra. Ta rĩu iyo nĩ twĩrĩga kũiywo ng'ombe citũ ithatũ tondũ mũtumia ũcio waiyirwo ng'ombe etagwo nyina akamunyũtanie na maiyirwo ng'ombe ithatũ, ĩmwe ĩkĩremwo nĩ kũringa rũĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩtigwo rũĩ-inĩ na magĩtiga mamĩtheca ũru mũno, yaitaga thakame ũru mũno, ona thaa ici no kũhiũhĩrio ĩrahiũhĩrio. Kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ merĩga rĩu 2 weeks ago marathiĩ na haha kĩanda marageria kũiya maremwo, rĩrĩa maraiguirwo nĩ ngui gũkũga marathire maragũtha njaũ maratiga monũhĩra mũndũ ũcio njaũ. Ĩndĩ ũtongoria mwerũ wa wathani wa matũũra gũkũ wĩhĩtĩte kũruta magũrũ ngũnia na kũrũa na ekinaĩ arĩa merĩkanĩte kũhithũkĩra mĩciĩ kĩhĩri. Mũingĩ ũkĩhoka mũcemanio ũyũ nĩ ũgũciara matunda na kũhuria kũhukia waganu itũũra-inĩ rĩrĩ. Nikasema sitaanza na baraza mahali popote. Baraza yangu ya kwanza lazima iwe mahali wizi wa ng'ombe ilifanyika. So siwezi hepa kutoka kwa shida. Nimepata kila kitu yenye watu wamesema, nime note down zote. Kupe barua wape ruhusa wa kufanya mafaka. Kuma Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Joseph Wachira. Reke tũcoke thutha tu o hanini kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua arenda igoti rĩathane arĩhwo ngarama ya gũtigithio wĩra ta mũnini wa President wa kerĩ, kũrĩa ningĩ atetetie mbunge ya Senate nĩ kũmũtuĩra na kũmũhagũra atarĩ mũthikĩrĩrie rĩrĩa arĩ mũrwaru akĩhagũrwo kũhĩtũkĩra mawakiri make thikũ-inĩ ya mbere harĩ ithatũ cia gũteta kũhagũrwo gwake. Gachagua ũrĩa wĩkinyĩtie igoti-inĩ we kĩũmbe na famĩlĩ yake na athiriti ake a ũteti aratetia thibindi ĩrĩa mbunge yamũhagũrire nayo, akiuga ona woni wa mũingĩ wonganirio na thibindi ngananie ũndũ nginyanagia mũingĩ watukanĩirwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi auma cira-inĩ ũyũ na ahũndũka na riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa Milimani cira-inĩ ũrĩa ũtemanĩtio mbere ya acirithania Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aumagarĩtio nĩ bamĩrĩ, arũmĩrĩri na batoni ya mawakiri, atetetie mĩtaratara ĩrĩa yabũthĩkire kũmũbagũra ta mũnini wa President, akiuga mathenya marĩa monekete mũtaratara-inĩ ũcio nĩ kuonania watho ũtiarũmĩrĩirwo. He abandoned the prayer for reinstatement. The core of those prayers can be summarized as follows. The quashing, if this court agrees with our submissions, the quashing of the unconstitutional impeachment. And number two, payment of the remuneration he would have otherwise earned, plus, of course, all the benefits as per the law. Mawakiri a Rigathĩ magĩtongorio nĩ Paul Moite, Elisha Ongoya, Jerry Maina, Ndegwa Njirũ, John Kagucia gatagatĩ-inĩ ka kĩbĩri kĩa mawakiri mathathaũrĩte itũmi cia kũbagũrwo kwa Rigathĩ kĩmwe thutha wa kĩngĩ, makiuga itũmi ciothe 11 gũtirĩ kĩrĩ na mĩthingi ya gũkinyanĩria gĩtũmi kĩiganu gĩake kũbagũrwo. The question we want you to deal with is this. Why is the president's reference to the people of Murang'a as shareholders in his government acceptable political rhetoric? And a similar reference to the people of Nandi and Kericho, because those are the areas mentioned in the motion, by his deputy, an impeachable offense. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mekinyĩtie igoti-inĩ kũrũgama na Rigathĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, maseneta na atongoria athure marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkũthikĩrĩria cira ũyũ na kũũtua na kĩboto. For the period of 2.5 years that His Excellency Rigathi Gachagua served as the second Deputy President of the Republic of Kenya, it is our submission that Article 151 of the Constitution is fully applicable. Cira ũyũ ũrĩa ũratanyĩtwo kũthikĩrĩrio thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kiumia gĩkĩ ũtereirio nginya tarĩki 7 na tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Mwaka ũmwe na nuthu thutha wa kũbagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua aumagarĩtio nĩ batoni ya mawakiri make gũtemania cira wa gũtetera kũbagũrwo gũkũ. Rĩu cira ũyũ ũtanyĩtwo kũthiĩ na mbere tarĩki 7 na tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Mercy. Rĩu tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Reke tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa president wa FKF Hussein Mohamed nĩ acemanĩtie na amemba a NEC rungu rwa kĩama gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ũrĩa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ ĩrarutithio kana ĩratwarithio na mbere. Kũringana na Hussein Mohamed, augĩte ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrahakwo ndoro nĩ arĩa makoretwo makĩheana ndeto cia maheni kũrĩ kĩama kĩa mũbira gĩa thĩ FIFA na CAF makiuga gatiba ndĩrarũmĩrĩrwo. Kĩama gĩa FIFA nĩ kĩũrĩtie FKF gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yao rungu rwa gatiba ya kĩama gĩkĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania. Hussein Mohamed arauga kũrĩ na anyiti itemi marenda kũmũkorwo makĩmũthũkĩria rĩtwa makiuga kũrĩ na ungumania ũtongoria-inĩ wa kĩama. To try and destroy the name of the federation, to bring this game into disrepute. We shall not allow it as FKF. And this, I think, is so critical and so important that every Kenyan understands that you cannot just wake up and throw somebody's name into the public domain with no evidence, with nothing to show, just with the aim of trying to take over an office illegally. We will not accept it and we will fight very hard. Let me again repeat, there's only one FKF. There's only one president. There's no two FKFs, there's no two presidents, there's no factions. We have one united FKF that has these members of Congress as the ultimate decision makers in matters to do with how the federation is constituted and how it is run. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ndati kũrĩa timu ya Morans kuma mwena wa Westlands nĩo ahotani a kĩmera kĩa mbere kĩa mbĩtĩka cia ndati iria ikoretwo ikĩrehe hamwe timu citiganĩte cia ũthaki gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ na arĩa marebundithia. Mbĩtĩka ici irarĩ cia mĩeri 3 kũrĩa Westlands marainũkirie kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 kũringana na aharĩria a mbĩtĩka ici maugĩte marĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka rigi nene ya mbĩtĩka cia ndati nĩguo gũtigĩrĩra mũthako ũyũ nĩ wagĩa ngumo o ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩkĩmatha iheo makĩria cia athaki. Kĩmera gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka ici gĩkahũrwo mwaki mweri wa gatano. Macirwa that circuit nĩ makoretwo marĩ mega mũno, na tũngiuga makoretwo marĩ na success nene mũno tondũ nĩtũkoretwo na timu 10 kuma icigo cigana ũna ũguo ndagweta, no ũrĩa ingĩũria nĩ teams ciĩ form o kũndũ macigo maigana ũna, onakorwo mwĩ athaki kũrĩa Kiambu, Nairobi, Mombatha, nĩ tũkoretwo na team, ona no mũkorwo na timu 10. Reke tũthiĩ rĩu rũgamĩrĩire na hau niho tũgũkinyĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka haha niĩ twĩ na Liz Wangari wona ciahanda thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora o hanini ũrĩa gwatinda kũrĩa igoti-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ kumanagia na rĩu magũkorwo makĩyumĩria. Ririkana nĩ mũthenya wa mbere wa thikũ 3 ũrĩa cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa president wa kerĩ ũrĩa wahagũrirwo nĩ mbunge ya Senate. Nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora, tũgũkorwo twĩna wakiri wa Rungu Mwangi, koguo tũcemanie wona ciahanda thaa 3. Nĩtagwo Michael Njenga, tũcemanie mathaa macio.